Thabari ya gukinyaniria mogaruruku ma gatiba na maria mendekithitio ni riboti ya BBI ni ihuritwo cabi thutha wa mbunge ya kaunti ya Siaya kwaririria na kuhitukia mutaratara uyu umuthi hindi ya giikaro kia mwanya na kiria kiretitio ni speaker wa mbunge no Jojo Kode na gutuika kaunti ya mbere kuhitukia riboti ino. Today, having followed the due procedures under the law, processed and approved the BBI, the Constitutional Amendment Bill 2020. And I'm satisfied that the due process that was followed in this regard is in accordance with the law, and it captures the spirit of the people of Siaya, and therefore the support that we are giving BBI here today, we want it to be extended so that other counties also do the same. Kaunti ingi makiria gitaro-ini kia Nyanza ni ciambitie kumurika mutaratara uyu wa watho thutha wa kwamukira kuma kuri kamiti ya IEBC. Siaya iria noyo kaunti ya mucio ya mutongoria wa ODM Raila Odinga ikioneka kuoya ikinya ria mbere hindi ya giikaro kiria MCAs magathiriirie BBI na njira nene. The next step from here is that the Speaker will sign a certificate and forward to National Assembly and the Senate. And I commit to do that right away so that by tomorrow the two houses or the speakers of the two houses will be having the certificate, the bill itself, and a report of the House. Undu uyu ukite kurumirira micemanio iri mwanya gatagati ka President Uhuru Kenyatta na MCAs a gitaro gia gatagati wa bururi. Na Raila Odinga na MCAs a kiama kia ODM guothe bururi-ini kuria marutire mendekithia mao maria marenda mahingio niguo kuhitukia riboti ino ya BBI. Katiba uria ithuĩ twendaga na maundu maria twendaga meho ta assemblies na kuko katiba tutire na thina nayo. Maundu maya mangi ma welfare ona ka grant ya heanu ona mishara yongererwo mwaka ucio ungi ningi ni gwakona maundu mangi ningi tugakorwo tukienda na mbunge nginya iria cigoka 2030 no cigakorwo cikiarĩrĩria maundu ma welfare. Koguo welfare no iguthii na mbere o tugitwarithagia na mbere maundu ma makatiba. No kuringana na speaker wa Nyandarua Ndegwa Wahome no ria nowe Muikariri gitu wa kiama kia mbunge cia kaunti bururi-ini, maundu maya makoretwo magitie timukana wa kuhitukia BBI ndine kihoto kiao kuhingirio maundu maria makoretwo makirwirira kwa ihinda. Noguo andu matibatie kunyitithania BBI na mendekithia maya makoretwo makirutwo ni MCAs. Ona abunge no nene maheagwo ka grant na makaheo maundu maria mangi matiri katiba-ini. Maundu mau ni watho, Parliamentary Service Commission Act, kana magekirwo administrative action handu aria SRC kurikwa ithiandike marua. Muthia-ini wa kiumia giki niguo kanjo nene ya kiama kia mbunge ciothe cia kaunti ihariirie gutabania mucemanio wa kumurika riboti ino ya BBI. Undu umwe na njira cia gukinyaniria mamwe ma mendekithia maria marutitwo ni MCAs aya guku makirongoreria gukorwo kaunti ciothe irikanitie na mutaratara uyu wa BBI gukinyeria tariki 24 mweri uyu. Ithuĩ ta County Assemblies Forum no go advise tuheaga advice kuri mabunge no mabunge kuringana katiba they are independent koguo ni makwota ukinya makinya maria magirire bata ni makifuata sheria uria yagirire. Koguo bunge ciothe no cihatukie mahinda tofauti. Kindu kiria kia bata muno ni kufuata watho na mabunge mothe ma Kenya ni turamenya ni makufuata watho tondu tugereire njira ino ringi hindi ya punguza mzigo. Riboti cia gwitikio ihithuritie ati mamwe ma mendekithia maria marutitwo ni MCAs marenda kwamurwo gutongoria mihango ya kuhurira ndebe BBI matura-ini, undu uria wikirirwo muno hindi ya giikaro kiria gitabanirio umuthi gatagati ka abitha umwe munene thirikari-ini na atongoria mbunge cia kaunti cia gitaro gia gatagati wa bururi. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.